Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Torera ine wakua, tuene
itare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga mureiri wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo Ebeneza torora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo
tondu wa gutwarahura na kirigiro kia mucio wa matu-ini. Twagutia tu ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi. Gutiri Ngai ungi uhana tawe, gutiri hinya ungi ukiriti ucio waku. Ni twaguthathaia muno rucini ruru, ni twacokia ngatho ni tondu wa gutwarahurira kiroko giki githeru Mwathani. Ti kwagirira tukwagirire, no indi ni tha ciaku Ngai. Twaraha mawega maku, twaraha mawiko maku, tuga wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi. Ona ndagika ino mutura muoyo tukiambiriria ciono ya DNA ndiku, twa welcome the Holy Spirit of God akorwo hamwe na ithui. Roho mutheru wa Ngai witu atwarane hamwe na ithui. Twetia ikara ngeri mature maturangirite Ngai. Ni twacokia ngatho ni tondu wa gutwenda na wendo wa magegania, ni tondu wa gututua matigari a wira waku rucini ruru. Ni twagutia na ni twakwambararia muno. We wi Ngai mwega, wi Ngai mutugi, wi Ngai kihoti, wi Ngai muigwatha. Maritwa mothe mega ni maku. Ni twagutia Ngai, ni twakwambararia, ni twakunenehia Ngai witu. Twiga ni wega tu, ni wega tu, ni tondu wa gutuhe kanya kangi gukorwo twi nyumba-ini yaku. Ni tondu wa gutuhe kanya kangi tukorwo twi kigongona-ini giaku, tukiambararia ritwa riaku na tukirinyihiria tu, tondu wi Ngai mwega na ni tondu wi Ngai mutugi. Na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ni wega muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV. Ni rucini rwega Ngai witu atwarahurira tugacokia ngatho nundu wa Ngai witu gutuhe mihumo ya muoyo, gututua matigari ma wira wake. Tugakwelcome muno show-ini ino ya DNA ndiku. Uke tuthathaie Ngai hamwe, tugoce Ngai hamwe, twambararie ritwa ria Ngai hamwe, na ni njui Ngai wa muoyo ni agukurathima. Ni thank you, feel welcomed as we worship our God. Amen. You have done me well.
You have done me well.
wa mũthingu nĩ tũbatarĩtio nĩwe. Andũ aku nĩ mabatarĩtio nĩwe Ngai. Nĩ mabatarĩtio kuigua kuma kũrĩ we. Nĩ mabatarĩtio nĩ kũigua mũgambo waku. Nĩ mabatarĩtio nĩ kũigua thauti yaku Ngai witũ. Awa mũthingu nĩ tũgũbatarĩte rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũgũbatarĩte ũcemanie na mabataro maitũ. Nĩ tũgũbatarĩte ũcerere mĩciĩ itũ. Nĩ tũgũbatarĩte ũcerere bamĩrĩ citũ Ngai. Rũcinĩ rũrũ nĩ tũgũbatarĩte. We need you, Jesus. We need you, Lord. We need you, King of all the glory. Nĩ tũbatarĩtio nĩwe Ngai. Nĩ tũbatarĩtio nĩwe mwene hinya wothe. Ũcere bamĩrĩ-inĩ citũ. Ũcere mawĩra-inĩ maitũ. Ngai witũ nĩwe tũbatarĩtio nĩwe. Nĩwe tũbatarĩtio nĩwe. Eroreri a Theophilus TV nĩwe mabatarĩtio nĩwe. Ndungata ciaku iria ci kĩgongona-inĩ nĩcio cibatarĩtio nĩwe Ngai. Nĩ twagũtĩa mũno. Andũ aku arĩa me online nĩwe mabatarĩtio nĩwe Ngai. Ndagũthaitha mũtũũra muoyo. Macerere tondũ nĩwe mabatarĩtio nĩwe. Cemania na mabataro mao Ngai ithe witũ. Nĩ tondũ nĩwe mabatarĩtio nĩwe Mwathani. Ngai witũ. Maririkane Mwathani. Nĩ tondũ wa kwĩhotha nyũmba-inĩ yaku. Nĩ tondũ wa wĩra manaruta kĩgongona-inĩ. Nĩ tondũ wa bĩa managata magĩũka nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twagũtĩa Ngai. Nĩ twagũtĩa mũtũũra muoyo. Nĩ hatigiti ũyũ marutaga Mwathani. Magĩũka gũkũmathia Ngai. Ĩkĩra magũrũ mao hinya mũtũũra muoyo. Aya mayaga matatũ Ngai. Aya mahũraga bundle ciao mwene hinya wothe. Nĩwe mabatarĩtio nĩwe Ngai witũ. Aya moyaga step of faith magoka nyũmba-inĩ yaku. Nĩwe mabatarĩtio nĩwe Ngai. Mahingũragĩra TV ciao magĩeterera kũigua kuma kũrĩ we. Metereire kũihũrĩrio nĩ ndungata ciaku Ngai witũ. Maririkanĩre wega ũyũ ũmwe maneka. Maririkanĩra Mwathani kwĩrutĩra gũkũ manerutĩra. Nĩwe makorwo mabatarĩtio nĩwe. Nĩkĩo mendaga kũigua kiugo gĩaku. Nĩwe makorwo mabatarĩtio nĩwe. Nĩkĩo mokĩraga rũcinĩ na gũthikĩrĩria kiugo gĩaku matathiĩte mawĩra mao. Nĩkĩo makomaga macereirwo na thutha wa kũnoga. Mataiguĩte kiugo gĩaku Ngai. Nĩ twagũtĩa Mwathani. Nĩ twakwambararia Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ twagũthathaiya. We mũnene Ngai. We mũtugi na we mũigua-tha. Twagũtĩa tu. Amen. Amen. Thank you. Ngai nĩ mũnene. Nĩ atuĩkĩte maũndũ mega. Nĩ gũtũkinyĩria mathaa maya. Niĩ nawe mwĩroreri. Nĩ Ngai mũnene na nĩ gũtũkinyĩtie mathaa maya. Nĩkĩo tũramũcokeria ngatho. Na tũkerĩgĩrĩra o hinya wa Ngai. Kiugo kĩa ũmũthĩ kana kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria ũmũthĩ gĩkuma Jeremia 29 chapter 10 kana hau mũhari wa 10 na 11. Ũkauga atĩrĩ: nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, mĩaka 70 ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo Babuloni yahinga-rĩ, nĩngoka kũmũrora nĩguo ndĩmũhingĩrie ũhoro wakwa mwega ũrĩa ũmũkoniĩ na ũndũ wa gũtũma mũcoke kũndũ gũkũ. Nĩgũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani agocwo. Mwĩroreri wakwa, kiugo kĩrĩa tũtongoria gĩkauga atĩ nĩgũkorwo Ngai nĩoĩ mathĩna marĩa ũgereire, na Ngai nĩ aramenya, na meciria ma Ngai ndarĩ hĩndĩ areciirĩria andũ ake ũũru, na akamũmĩrĩria ngoro, akamwĩra mĩaka 70 kawerũ-inĩ kau-rĩ, mathĩna-inĩ mau-rĩ, we menya, keep it in mind that mĩaka 70 yahinga, Ngai nĩ aroka kũmũhingĩria ciĩranĩro iria eranĩire. Rĩrĩa Isiraeli matahĩtwo bũrũri-inĩ wa Babuloni, hau nĩho Ngai arĩirie akiuga mĩaka 70 nĩ agoka
na Ngai nĩ eciragĩria andũ ake wega. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai areciria andũ ake ũru. Koguo gĩa na thayũ, gĩa na thayũ. Na hau ĩkĩrĩ kĩrĩa ĩrauga nĩ Jehova ekuga. Koguo nĩ Jehova mwene ũraria. Koguo gĩa na hinya na ũmĩrĩrie na ũmenye Ngai agwĩciragĩria wega. Tigaga kũgĩa na mathugunda kana we ũkinyĩte mũico kana ũgakua ngoro nĩ ũndũ wa handũ okorwo wahingũra biacara waikara nayo mũno wona ndĩrarehe profit kana kĩrĩa kĩragũthĩnia. Ndũgakue ngoro. Ngai nĩ aroka gũgwĩka maũndũ manene. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Reke tũhoere kiugo kĩu. Mwathani, tuoka mbere yaku Jehova, mĩaraho ya ũmũthĩ twagũcokeria ngatho, tuuga wĩ mũnene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, wĩ mũnene Ngai. Kiugo gĩaku kĩratwĩra Ngai, we nĩ ũrĩ ũka gũtũrora na ũtũhingĩrie ciĩranĩro iria weranĩire Ngai. Ũka Mwathani ũtũhingĩrie. We nĩwe twetereire, we nĩwe ngoro citũ cietereire Mwathani. We nĩwe ngoro citũ cibataire, we nĩwe ngoro citũ cietereire Mwathani. Nĩtwagĩa na mwĩhoko kĩgongona kĩa ma, nĩgũkorwo nĩ watwĩra nĩ ũgoka gũtũrora Ngai, nĩ ũgoka gũtũhingĩria ciĩranĩro. Ndaiga mwĩra ũrari wakwa moko-inĩ maku, kana ũrĩa wothe ũraigua thauti ĩno tamũiga moko-inĩ maku. Reke tũgĩe na hinya Ngai, reke tũgĩe na kũũmĩrĩria, tũtongorie tondũ wĩ Ngai. Icio nĩ ciugo ciaku ciauga ũguo Ngai. Tũtongorie Jehova. We worship you. Thank you, my Father. We worship you, God. Tawala, Roho tawala, tukualika utawale. Tawala, Roho tawala, tukualika utawale. Tawala na ewe Roho tawala, Baba tukualika ute tawale. Tawala na ewe Roho
twaguthaitha uthamake Ngai, tawala Mungu wetu, thamaka Ngai witu, thamaka Ngai, tunakualika ukaweze kutawala Mungu wetu, tawala Mungu, thamaka Ngai witu, thamaka mwene hinya wothe, niwe twetereirie uthamake, niwe twetereirie Ngai mwene hinya wothe, niwe twetereirie ututhamakire miturire-ini itu, niwe twetereirie uthamakire athikiriria itu Mwathani, niwe twetereirie uthamakire rũrĩrĩ itu Ngai witu, niwe twetereirie uthamakire aria me kigongona-ini gĩkĩ Ngai, ndagũthaitha tawala Mungu wetu, thamaka Ngai mwene hinya wothe. Have your way, O King of all the glory. We are waiting upon you, Jesus. Niwe twetereirie Ngai witu, niwe twetereirie twinyihitie muno Ngai, thamaka miturire-ini itu, thamaka family-ini cia andu aku, thamaka miturire-ini ya andu aku, nitwaguthaitha Mwathani, thamaka mawira-ini mao, thamaka biacara-ini ciao Ngai mwene hinya wothe, mathamakire niwe metereirie Ngai, tawala Mungu wetu.
To you we give ourselves away. We give ourselves away. Tuheana na kũrĩ Ngai. We give ourselves away, oh God. Oh, thank you, Jesus. We give ourselves away. We give ourselves away. We give ourselves away, God. Use us as your useful vessels in your work, oh God. We give ourselves away. We really give ourselves away, oh God. Use us as your useful vessels. We really want you to use us, oh God. Use us, O King of all the glory. Use us, Jesus. Tutumire Ngai witu. Tutumire Mwathani. Tutumire Ngai mwene hinya wothe. Tutumire Ngai witu. Tuhunjie kiugo gĩaku. Tuheane ũhoro waku mwega. Tutumire Mwathani. Tutumie Baba yetu. Use us, O God. Tutumire Ngai. Tuhunjie kiugo gĩaku. Tutumire mwene hinya wothe. Tuheane ũhoro waku mwega. Tutumire Ngai. Twanĩrĩre ngumo ya mawega maku. Tutumire Ngai. Twarie ũhoro wa kiugo gĩaku. Tutumire Ngai witũ. Twarie ũhoro wa ũnene waku. Tutumire mwene hinya wothe. Tũrũgame ithenya-inĩ rĩa kwaria ũhoro wa kiugo gĩaku. Use us, O God. I
tuthondeke Ngai turugame ta ũrĩa ũngĩenda tufinyange Mungu wetu tufinyange Yesu tuture Ngai tuikare ũrĩa ũngĩenda tuture Ngai tuikare uta wendi waku tuture Ngai tuike kuringana na wendi waku tuture Ngai tuaragie kuringana na wendi waku tuture Ngai turugame kuringana na njĩra ciaku Ngai tuturage Ngai meciria maitũ meciragio maũndũ ma thayũ tuturage Ngai tuthondeke tutuĩke ciũmbe njega wĩra-inĩ waku tutuĩke ciũmbe cia bata wĩra-inĩ waku tutuĩke ciũmbe cia bata mawĩra-inĩ maitũ famĩlĩ-inĩ citũ kũrĩ ciana citũ kũrĩ athuri aitũ kũrĩ aciari aitũ tuture Ngai tutuĩke kĩndũ gĩa bata Mwathani tuture Ngai tutuĩke kĩndũ gĩa bata mĩtũrĩre-inĩ itũ reke tuĩkage maũndũ ma gũkũgocithia tura mwĩroreri ũyũ tuture ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ turaciarĩtwo kĩroho nĩ twagũthaitha Ngai witũ tuture Ngai nĩgetha tũgakũgocithagia nĩgetha tũgekaga ũrĩa kwagĩrĩire tuture mwene hinya wothe nĩ twagũtĩa nĩ twakũnenehia Unifanya
worship you. Thank you, Jesus. Mwirori wa Theophilus TV nĩ wega mũthikĩrĩria witũ, nĩ hau tũkinyĩte, nĩ gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya, na nĩ ndagĩka ĩngĩ tũkunde tũmaĩ na nĩ tũgũcokereria. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno
unjehererie ruo Aba Fafa ndeheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ Karutorora ruothe Nakwĩhokera ngoro ĩno unjehererie ruo Oh, hallelujah. Jehovah no hota Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwende hokera Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwende hokera Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwende hokera Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwende hokera Kwĩhokera mothe Chama yaita Tũhota Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja Munene waita niwe ndehokera Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwe ndehokera Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwe ndehokera Kwĩhokera mothe Chama yaita Tũhota Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene
niwe ndihokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo zote, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, Mungu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, kupewa sifa na utukufu ni wewe, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wastahili heshima
Tunakupenda adhuhuri ya leo. Tunakupenda Yesu wetu. Tunakupenda kwa kuwa wewe ni mwema. Tunakupenda mchana ya leo. Tunakupenda Mungu wetu. Nitukwendete Ngai witu. Nitukwendete mwene hinya wothe. Nitukwendete gaturume kariri. Nitukwendete munene wa anene. Nitukwendete tu Ngai. Mwende wetu wedete. Nikio turaosha rĩtwa rĩaku. Nikio turabararia rĩtwa rĩaku. Nĩtondũ nĩtũkwendete Ngai. Nĩtũkwendete Mwathani. Nĩtũkwendete Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩtũkwendete gaturume kariri. Nĩtũkwendete Ngai witũ. Na wendo ũrĩa wa magegania. Wendo ũrĩa tuonetie. Nĩũtũmĩte ona ithuĩ tũkwende Ngai. Nĩtũkwendete tu. We love you Jesus. We love you God. Tunakupenda Mungu wetu. Tunakupenda Roho Mtakatifu wa Mungu. The three trinities of God. We love you Jesus. We love you Son of God. We love you Holy Spirit of God. Nitukwendete Ngai Ithe. Nitukwendete Ngai Morio. Nitukwendete Ngai Roho Mũtheru. We love you Jesus. Tunakupenda Yesu. Moyo wangu usilie tena, na moyo wangu usibabaike. Kunaye Mungu mkuu sana, kunaye Mungu mweza wa yote.
hatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila wewe Yesu, sisi ni watu bure. Bila wewe Yesu, sisi ni watu bure. Bila ya upako wako, bila ya nguvu zako, bila ya uwezo wako, bila ya rehema zako, sisi ni watu bure Jehova. Bila ya nguvu zako, hatari hinya waku, hatari thaci yaku, hatari unene waku, ithuĩ twĩ kĩndũ hatarĩ Ngai. Bila wewe, hatari we Ngai, hatari hinya waku Ngai witũ, ithuĩ twĩ kĩndũ hatarĩ Mwathani. Bila wewe Yesu, sisi ni kitu bure. Bila ya nguvu zako, bila ya upendo wako, bila ya rehema zako, bila ya fadhili zako, sisi ni kitu bure. Baba yetu turehemu, Ngai witũ tũigwĩre tha, tondũ tũtarĩ nawe ithuĩ twĩ kĩndũ hatarĩ. Tũtarĩ na hinya waku, tũtarĩ na wendo waku, tũtarĩ na tha ciaku, ithuĩ twĩ kĩndũ hatarĩ Ngai. Tũigwĩre tha, tũigwĩre tha tu, hatarĩ ya hinya waku. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante. Mwirore wa Theophilus TV na muthikiriria wa Theophilus FM, thank you muno. Tugucokeria ngatho ni undu wa mathaa mau maria Ngai atwihokeire mathaa maya nigetha tumuthathayagie. Ndukanatare mundu ungi kana uriku. We niwe muthure nigetha umuthathaie ihinda riri, na nikio Ngai akuigite muoyo. Nikio tubati gucokeria ngatho tumutire muno. Tuga ni wega umuthi tuma na team ya DNA ndiku cia guthathaya, tuma na drums twitu tago Njatha. Thank you sana kunyitirira itemi riu. Ituma na uri tuthakagira bass guitar tago Davy wa bass, na ituma na wanadada itu na nimekuigweta, na Ngai ameke maundu mega na marathime. Amen. Mwathani agocwo ringi kwa marĩtwa nĩ Shiro, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesu ta mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ thengiũ nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ihinda rĩu rĩothe. Wĩ karibu mũno, tũkĩambĩrĩria na tũkĩrĩkĩrĩria, ũka ũkarathimwo hamwe na ithuĩ. Wĩ hau mũciĩ, wĩ gũkũ kanitha, koragwo wĩ karibu mũno. Thengiũ. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amarĩtwa njĩtagwo Nyambu, nĩ honokete ngenda Kristo tondũ wa kũhonokia na kũndua matigari ma wĩra wake mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ mũno mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ, nĩ wendo mũnene mamũtuonetie gũkoragwo hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Arĩa mahotaga gũkinya kanitha-inĩ witũ wa Theophilus cha Njatha-inĩ nĩ twacokia ngatho. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũmwĩtĩra wa monthly prayers iria igakorwo gũkũ Theophilus cha Njatha-inĩ mweri wa mũgwanja. Ngai wa muoyo mũrathime mũkĩharĩrĩria gũka gũcenjerio marĩtwa, na Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ mega. Amen. Oringi mwiroreri witu, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ni kugiaga na ithaa riu Ngai, ithaa riu utengaga atagati wa mathaa maku, he maundu maingi ungikire no watuika wa kunyitanira na ithui. Ngai orokurathima na gwike maundu mega, akumenyere we uma biacara-ini yaku,
Ngai akumenyere na akwararamirie mĩhaka na akwĩke maũndũ mega. Hakwa niĩ njĩtagwo Kama, ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu nĩ kũhonokia, na Ngai amwĩke maũndũ mega nginya tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Shalom shalom. Ngai mũrathime. Ndaiga baba nĩ wega, ndaiga baba nĩ